maicini maku tondu mwana ikana mbuitu no igwa atongi mwenda No. he undu mwekite nake Asa. We were just friends. ona kugeithania Ngethi cia muthemba riku? cia gicicina Isu ni iriku? Cia ndamurano. Asa, yari. Tutiata murano. Undu ucio no waiguikaga no igwa ni uraigua. Ni ndegagua unditobirite na ngegua ndi very guilty by the way. Kiuria kigia gukuri ni atiriri. Waregire gwetha Karangu wa Muraya niki tondu niwe mwahuthite platform yake ri. Niki kiagiritio wicire wethe Karangu ndwari na namba yake. Ni ndi namba ya Karangu. Ndi namba ya Karangu. Ona ndi ndaranirie nake. Ndi ndaranirie nake kwita via ndendari nake na thimu. Yeah. No, niki undu tukianjukumire ngigwa it is the right time to open up and then kwari date mweri imwe January na ni nderite Ngai ndirenda mwaka wanjiririe ndina maundu ma mwaka muthiru ndi makuite ngoroni kigurira ndengirire live ni Essy ndonire it is the best time. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugendi thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni njitagwo Ngugo wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo uranyamukire imwe kwa imwe kumagia mukwa wa Golden Palm gwitagwo Keno na ngwira Golden Palm ni mukwa wa mwanya muno wa goro muno guku mwena wa county ya Murang'a handu hetagwo Keno no urehe mohiki maku guku mothoni no urehe ciana swimming pool no kihuruke guku ungecera mutawa kana mukawa wa Golden Palm ni kungiota kuhuruka na maundu maku matuike magokoro makigacira na maundu maku matuike magokoro makiagirira mahure thimu kwetukana na mbere cirahituka thiini wa screen yaku umorie kana no wone handu ha kuhuruka tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia gukuonia njira muthenya umuthi ni nguhariririe rugano rwa mwanya muno rwigi ndito cikoretwo cigi trend cigi tata Essy na mundu etagwo Agnes na Mbuitu ndamete nigetha moke matutheri na kiria getu matuke rugano ruru ni tondu wa Essy na ni umwe witu ni akoretwo akinvolve nigetha tukorwo tukimenya hihi niki kirathi na mbe na kiria kingi ndamete nigetha makorwo magitari maundu macio mothe ndigwenda kuhe mwirori wakwa wetikire guthikiriria utekujaji na wetikire guthikiriria na ngoro theru nigetha tukorwo tukimenya hihi niki kiraria kiria kingi na thina uroka na njira ihana atia mawoni maria mothe mekwariririo haha ucio ti murugamo wa TV ya Ngugo wa Karanja MC ucio ni murugamo wa andu aria maikarite thi makiheana mawoni mao na makiuga maundu maria magerie thiini wa uturo no mbere ande manyitite ugendi ri no wega ngurikene te promito meho nigetha gutiga ni magucenjeria uturo waku na njira ya mwanya muno promito makuro rabatara ukorwo wina kiea wakorwo wina kiea ukamonia wakorwo wina kiea wamonia haria megukorwo magigwakira mugatarana kana wenda gwaka nyumba ya rumu 2 rumu 3 rumu 4 rumu kana 5 mugatarana na promito mwariki uguo ri mweka kindu gitagwo BQ mwariki wika BQ ugathi gwa promito wathi gwa promito magufadi 70% na weke jifadi 30% isi 70% ukariha goro kahora ndu na gitumi ya ukara wikombora mwaka wa 2023 urabatara guikara ukiaragia na promito nigetha makute nyumba-ini ya gukombora uke nyumba-ini yaku nigetha maica maku matuike magucenjia itikira kumuhurira thimu kwetukira 0729506506 nigetha ukorwo kianiria hamwe nao maundu maku makorwo memega nyite ageni tu muthenya umuthi togu ndakorwo witikira guthikiriria na maitho mothe na uthikire rugano ruru weigwe o toria nani ngukorwo ngigwa rita ria mbere karibu sana thank you mwirori wakwa tara ndakumenyithia ndacererwo ni ageni me ha marieri na majerera nigetha tukorwo tugikiaraniria hamwe nawe gutuikaga wa muci wa ndugu nduhetukagwo no mbere ya matugeithitie ni wega ndimunyite ogeni karibu sana Asante. karibu sana ona wewe horerithitie Ni heart attack cia ndui ndina ka depression ni karagutha na ite uko utiko na depression tumira gukutwaragia uhoro wa ma tutiendaga hinga na tutaguthikiria mohoro na njira njega muno tugacokia ngatho cia mwanya muno mbere ya matugeithitwo no megutira ni ori kiria gatuma twike video no ndeka video no ni tondu waku we mwene njiraga kuona ururite kuria mitambo-ini muno kiuga hena mundu rakuingirira ukia kwina bara we nacio bara icio ciari iriku bara icio imire na ku bara iyo bare no ri ni tukwamba kumageithia kana tuka abo tuhe horo wa bara tigana ngeithia ni magituka kimageithia sadi riu ri bara ici cioka na riri cioka na njira ya ati nie ni ndekora ndakuruhana na muiritu uyu na muiritu twakuruhanira live na live iyo ni nie ndeikirira bando ci kiambe riu gitugeithia riu ngetha andu makimenya turadiru na ni sa mwiroreri wa YouTube channel ya Ngugo wa Karanja ndakugeithia muno we utwirораgira we utwendete ona we oya video citu ugacia ni tukenaga muno niwe ndakunyita ugeni na wikaranie na ithui hau
nigetha uthikiririe kiria kiarakaria tata Essy na kiria gatuma ngwite ni imwe ya ng'ondu yakwa cingiura ni thia gucirora kana ukagurukire Nairobi kana igituke kuguru nigetha ithuĩ twenda handũ ha kũigua ndeto na kũria rĩ tugetha ũhoro wa ma wa ũhoro ũcio nigetha tukorwo tukimenya ndũgĩtũgeithie rĩu nawe Murega miroreri wa show ino aria matanjui titagwa Agnes Mwaniki kana reason tretu ni manjanjeretire tara ni ndiraria mukira wa boy 22k yeah ni Mrs Boyto ka ni tukwaria uhoro ucio sasa ni ndire mundu haya thank you nike twambiririe na tutuyuria atiriri weri niki urari na haro online ni haro iria cia ngora ri no toria umagara ugacemana na muici agakugutha utekumenya kiria akuria nduramenya kana ni mbeca enda kana ni thimu ni ndari live muthenya umwe ndi live iyo ni njitaga andu ingi muno live TikTok ni ngothia live ni ndikoro TikTok wendo ko TikTok no ngira mwaka o ni ukunyonia TikTok no ku ndakwa wanuragwo i ku tikuo moi ndaiga ni manya ni ngiturite nyanuritwo ti uguo ndaiga waiga TikTok ri bara cia baiga gwito riu warikia kuhurwo wa twika njambari waruithio wa ngimarari turari hora kuruithio ha kuruithio riri kuruithio miturire yes ugakigimarithio ugakigimara ni ndaingirire live ya TikTok na ni nyingagira ati no yakiri ya mbere ni nyingagira andu ni makimaundu maratwaragiriria ku o mau twaragiriria ri o twariririe tuthiete ri madam ni ndona comment hau Essy nichukue kuchukua mtu ni kusema umuigize hapa juu ukaingirio ugoka ha iguru ukamwambatia tuga ni kumambatia agoka ha iguru akariria ho ringi na video kana na audio no ni tondu ni ndona andu ingi muno maigirio na ndia maigiritie tondu handu hau iganagira andu igana atandatu riu ni host na ageni atano na uri ndi hari ha iguru na regwire guo muno somore omwe bataraga somore omwe mwiri twitagwo Sirogi murate Siro ni ngugucukia no thimu yakwa ni yaheite warning na ngimera thimu yakwa ni na bado siranjira 75 MB ni guthire rathira kugu madam ni ngumwoya no ngumwoya okay akingeithie tu ni live coke ate ngimera yaregeka ni sawa abata ni ndimoyo na ndie ndamuona Agnes ndimoyo ndi akoragwo ati ngugi wana ona mundu mimi simujui at least ona kahari ni umwe ona kahari riu ni ukio ni kiria ni kori riu ri twiko uri ndamuingiria njuririe kiuria kia mbere ati Essy mambo mimi nakupenda sana ngimwa asanti na tondu mafans moka hau makanjira uguo ri ndatikire no umwe wa fans unanijua itiko nigua njuririe unanijua ngimwa ni ndiko yake je ni ndatirendete last year na ningi kimuri we no ito ndeciriria atiriri ona niguo ndamurika banjaria umoria tondu andu makiyurite live iyo ngimuri tondu trend sirira githia muno ri andu ramatirendaga ni aria menui tondu ndarigirwo ati ni haha ngiatirenderia ndia kimenyire akeheto agikinjira ni ndatiretaga madam ure wethambirie muthuri ngimwira tandikania muthuri uyu hindi ndigwitua ndetwa ati nginya ni njwirite ure mundu abonyitirire ro hau we wa trendireri da trendete kwari mwaka muthiru mweri wa September yeah niki watumaga trendi kire gatumaga ni trendi to debate by tire thina ni tumaundona ni twangoriro tukoraga mundu mitandaoni mwana kiosto trendaga na kietagwa Mboito ni tayari rita ria mbere kana rita ria keri ni ndamenyeretie kuburaga mbica nga post twinake tugeka TikTok hamwe no riu ni muthenya umwe gwakire ona ningikora ni ndira trend no twa trendaga andu makiugaga this is what friends are for tondu makabinda ka utwekarite nake nindamutritaga as my friend good nikigia tondu riu ni tuko na bisa na mundu gwitwa Essy nikigia tumamutu no nginya hakorwo hena kindu kiri very unique okay kire kiagusagiriria andu ni tondu kwari na mbica nyingi cia before and after ni tondu riria nyunda mumitire in my life in 2021 March immediately ni ndanjirie kuburaga mbica just for fun kaya hanaga atia ari mundu tangienda giko ndari na nguo ndwendwe so nyingi anje kubura mbica nake nyingi mumenya baria karagai guti andu yani nita community ya mutengete kidogo so nyingi anje kumuembrace na kumuendorse nyingi anje kumubeaga wira andu mena ena giko ena thina ukimuoya ngimoya ngianjia kumubeaga wira wa kuthambiria nduka but obu ninda mikaga rimwe riria ngai andethia ngamugurira nguo kidogo cia mtumba
ngamupe breakfast na ngamupe supper, lunch nyindi apotaka kumupe. And then ndali na maundu ma gukoma, ndali na bandu ba gukoma, nirondokire ngimwira bandu ba gukoma genjai ngimupe bandu daigite pool table akianjia gukoma gabo. Later on, all that time akomagira floor until last year mbere ya ndetatrade ndio ndamikire at least kumugurira beddings. So riu nona kwari na mbisa isu nyingi cia before need to understand buitwa amwire ena thina emutarukangire ena giko ukimihe wira ukimuthambia warike kumuthambia ukimuhe agwikara riu mbisa icio no apostaga riu niguo andu mambire kuona makiwigiriciro mwiritu uyu urahota kwenda mundu wina giko na magatwarana ri ukiambia gutrend hau ni riu ndanjirie gutrend andu makianjia gwikira mbisa cia before and after abonyitire before and after uthambitie baitu na gathera good riu ri neingira online aingira online akwirire atia riu ajurikane ndimwire na ndamwira nie ndimwi na ndamu anjira hindi ya trend ri riu riria augire uhoro ucio wa uria wa trendete akirwo ni mutumia wa Mbuitu ni ona atagwire ni ndamuria atiriri mutumia ura wa mundu etagwo ati akenjira Mbuitu ngimaire he muthuri ha kamera ini atugeithi to ni ndagitiga atiri ni kapo ya trend na yakirwo mundu aende kwa soko atafute wake aoce akae naye niguo gwa trend uguo niguo yani story yo yahanaga uguo ati mundu athie thoko were ki yani ndu wa gukonia ati ndiakiri na interest cia gucoka thoko gwetha mundu ndiatindireire nayo kuo nikio itaririkanaga Agnes no riria ndirio gungiririkanaga kaundu kau nikahetukire matu-ini makwa riu tu hau niguo ndamuria ki tukiambire kwaria riu umenye ti ni nyika ndiraria na ngenda kwa atiriri maundu makwa me maingi mathani mo manyihaga tondu ti ni nyika ndira ibu yo nginya ke riu weho na kwena fans angi me hau video-ini yo turaria andu aingi amo makimwe turere muthuri ona ni no ngumumikira jokes ngamura teya agatwa ni riu de single ni twatigane ngamura oko ni mwatigane we ni wamutigite tondu mwanake se na hinya wa gutiga umuthambitie no gekate riu ngiambi kumuigira na jokes cia terere ithe twaturie tucoke thoko tuyoere twithambiri mani wa thambi na wathi ilikuwa yani kama fan hau kaundu karia gatenda kila mtu achukue wake ajioshe asike single ona toni turi ingi turario guo ona ni ndahoreria amwe maiki no aririkane ngira andu amwe reke ndimhoreria maiki twambe tuthikiririe Wambui uria atwira riu riria ndoni ni serious ni haraigire atiri nie ni ngwenda gutheria haha ati nie na Mbuitu tutiari hamwe good nyitirira hau Essy no nikigatuma uguo ndenda mwirori amenye conversation ya thiri tukaigua ma na haria mwakinyanite riu ri mwaturendi hindira mwaturendi bururi-ini ri andu ni mambia kwe kila mtu achukue wake ajioshe kila mtu wake mwaturendi gwathiri atia ni ciambia guthi online mbisa ndi mambia guciona riu after twa trend mbisa icio ni cia sangite pio na nilo ndanjire kwethwo ni andu aingi muno tondu ni ndethetwo ni andu aingi tuko gutagwa ni andu Facebook mutumia mwiritu uroya mundu akenjioshera Kenya inde mundu geretie andu ni manjethete muno na kabisa kaune kathiega muno andu makiugaga mtu asikae single mundu ethe mundu ekiatia ethambirie riu atrendire riu ni wa trend wathiri atia riu after that trend ni ndethagwa ni andu aingi aria matagitwo post-ini yo nindethagwa ni Expedition Masai Safaris that time niro riu twabangire thabari ya kuma Kirinyaga guka Nairobi nigetha tutwarwe trip toka Expedition Masai Safaris magitupe trip ya 3 days 2 nights at the Masai Mara na tukithi mwathire ni twathire muthi nau tukuthio na Mbuitu uyu were you lovers we were not okay mwathiri kuria mwarihirwo you know wana ndambia riu kwenjenjera uhoro riu mwathi kuria mwathiri kuria mwarihirwo 3 days ri muguikara ku okay twathi ku ni twarugamiritwe kila kitu that is accommodation kuria na everything no twakinya we were assigned the same room as a couple yes ona bisa tukivura twapurago pamwe as a couple tunyitanite twina wendo mwingi muno no but kwa ground maundu mari different because we did not spend under the same roof mutikarire ati undu wathire asa gutiari na maundu ma kuharukana utidera baeju riu ni mwathie kugugu thiku ithe andu aria mamutwarire matia makire aya kapo turatwara ri na maime maikare rumu matia makire ndio na momesirie atia tutiari aingi twari na nditakurikanira muno I think twari na mundu twetagwa Jackie Bogwa but ogu kwathire twakithire tukikena na tukinuka
mukami mugene atigagiria njau riu ri ni mwathi naku mugucoka riu mwacoka nungi wa mwethaga twacoka bado no twethagwa ni andu aingi no riu new that time ndiari na access ya andu aingi tondu mwiri turi andikite post iyo niwe ari na contact cia andu aria matwethaga kioguo na tukithi kwa expedition ni watutwarire after twacoka Nairobi agitwira atiriri Karangu wa Muraya ni aratwetha nyi ndiari njui Karangu ndiri ndari nake na thimu niona guti undu turi twakorwo tukiaririria nake muthenya ucu twathire wa mbere ni wari muthenya wakwa wa mbere kumumit na after tweka interview ni interview kana ogwo mugithi na mbuito ri mwekaga interview as a couple twekire as a couple no we ni woi mutiari couple onake ni oi kioguo andu ona mbuito ni oi ona ni ndoi mutiri couple asa aku anajua kitu good haya nituthiete oro wega riu ni mugeka interview mweka interview gwathire atia tweka interview bau andu ni makenerere comments watu wajioshe andu matige kuga gutina andu methambirie kwithambiria andu marive kurifa moco moja ona wewe wethe moco moja utige guikara wicingo haho moco moja bla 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 riu twe bau ni twa sangirwe 22,000 yeah mwi hau mwasagagirwo mukiheo 22,000 yeah mwaheo 22,000 ni cianyu na mbuito how did you spend the money okay kono ndo mandaririkana kireo iyo ya Karangu twekire even before we go to the Masai Mara tondu ni ndiraririkana akiuga twathi Masai Mara tuthi tuone nyamu ciothe riu tutiana make gucoka Kirinyaga nona riu tugwikara Nairobi nigetha tucoke tuthi Masai Mara so ile 22,000 ni ndagurire nguo tondu riu twagikire tuthi Masai Mara twenui kana nikamendaga matone kuu twetonu na ni uraruria kuu nikuo kururia ndagurire ngigura nguo transport like nitwaumaga Karangu twamukorete Blue Springs nona no ndirari bauba kutwekaraga ndungikara kwa mundu ukiwa contribute this is Kenya ndingiuga twekaraga kwa mwiritu sweta kwa Cleopatra ucio wa mwitire muikara na kuna mbuito na ndio murika kuna mbuito mundu rakoma kundu gwake mundu we are abstaining ndikanika twagietagirira until we get officially married dikanike that is chastity gani tatwagiragia commenting kani atia riu uyu mwiritu ramwita ni uyu mutiri couples namenyire tondu onake namenyire oro nake riu mbeca iria waherwo 20,000 ri the 22,000 riu ni ndagura nguo transport turoko no spend kidogo and then ndu twathi Masai Mara na twacoka Kirinyaga balance ira ndatigaritwe nayo kufika ngiambangire parent no igwa nyombere ambo itwekaraga no nyunda muribagira and all through ni amurite hire tarigana atia kuma nilimit 2021 March no immediately ndiana mo introduce gwekara ku nyombe yekaraga riu after twamenya na kidogo kindu ta after 3 months nirianjirie gwikara ku and all through ni nyunda alibaga nyombeyo so riu ni twacoka Kirinyaga ni ndariba nyombeyo ya portable ndariba nyomba ya nduka nuona riu ndina ta wiki igiri nditarari wira nuona riu no nginya ona we ugerie gu catch up na wira kidogo ngiuka ngimwira atiriri pesa ira kidogo itigarite ngukugurira ngunia ya gitunguru na ngunia ya waru wendagie mimi nikaenda soko Kutus nikamnunulia kitunguu 50 kgs na waru ngunia people who are in that village no ma confirm undoyo ngita brother yake ngimwira atiriri ukaundethererie tuthondeke ka extension mbuitwa nji kurutagira wira hapa and his brother came and I paid him tukithondeka ka extension no rumbo itore anjerire thutha wa mithenya ta iri anjerire we ndairuta wira wa kwendia itunguru na waru ndimube mbeca athia agure bangi endagie bangi nyingi mwira asa uswira ndingiruta nyingi ambange kira ngiambange mukirira ngiuga itunguru na waru ciakwa ikaciekare bau nyine nguthi na mbere na kwendia but even that time after twauma Masai Mara nyundi anatiga kuthi na mbere na kumutikira kia ndathire na mbere kumutikira kia ule ndamutikagira ngamube breakfast ngamube lunch ngamube supper kila kitu sasa in between two hapo
nindokire ngikonwa mbeca no agukona ndakonerwa thoko kutus thiete thoko I was conned 70,000 so nindamakire ndacoka wira ni ngire mone go concentrate na wira. How was you conned? Ndaumite kugura indo cia serious. So after ndagura ngira mutumia ucio bara ndaguraga indo acha hizi vitu zangu zikae hapa niende ninunue float ya M-Pesa ningutuma mundu ria ngiragira okiangirire indo nyumite oba unyambatite ndacemanirie na mundu na tondu bingo yo karitwo gagikirio iguru riu andu aingi ni maramenya na nyu ndiramamenya wakozire za mbui wa mbui to kujo nona kigunyu ndakethirwe ni mundu kuma bau ndacokire gwikora town ndifatha ndimbia no thimunde ndi nayo ku ona ndo amenye niki wahuhiririo kana ki I cannot tell ugo ni gwakondwo 70,000 so ndacoka wera ni ndaremirwo ni go concentrate ngikara nyomba for like another 2-3 weeks. But all that time I was taking care of Boito. Okaga kiroko tukanywa breakfast, agoka ranji, agoka tuko tukale sapa. Nona njuragia atiriri mbui na nigu endete wira niki kiratuma uri mwene guka kurugura wira nyinga mwira atiriri nyiyo ende na stress na ngaikara nyomba. Sasa ilifika mahali hiyo kitu ikanisumbua hadi nendendete ku commit suicide na ngiandika marua but I did not. Ngaina ndethirie ndia na commit. So things became tough for me. Ngiona atiriri nindirariba nyomba ya toro, nindirariba nyomba ya wira, biene sisi ni ciora na ninyo kila kitu, mimi ndio kila kitu na ndina mwana. Ngiona the best thing would be bandu wenje kale baundi na mbere na kuliba rent, nindirenda kuria ndwe ngira Boito enyu ninguthama nyinuke gicagi. Nirenda ile tu ria kuthama. But even after going home no wathamire ni ndathamire ngicoka gicagi no nyumbere ekaraga ya pulte boy nyindi anathama yekaririo bau na ngithi na mbere na kumiriba kumurihira kumurihira no let alone nacokire agikikwa out nikiatika ngihurirwa thimu ngirwa Boito ina arakikirwa out tondu nyombe yo ina aramibuthagira uru kureta andu ara mendagia ndawa cia kurebia bau na kuruta biathara itaretikirika so he was kicked out riu akikwa out nyu nona no ndagitigire kulipa nyomba yeah okay riu we mundu ni oka TikTok-ini ekuga ati uyu riu tukinyite ha riu ni igo horo wa Boito ngwendaga atuhe story iyo nigetha riu ri tutwarithie riu rire ingirire atwira matiri hamwe ri atwira uria tirendete na niwe uria matirenda na Boito ri ona ni ndeciririe Boito ari hau gwicio na ngiririkana ito ni kapo na ndatigire ni atuika kapo na yagika atia yathi expeditions ona ndio kundu mathire hano tawe ndari behind the cameras ni ndatigire mago ya Jesse atira yo kira kiuma ngocoka ukurathimithia riu we nie uhoro wa nginya kuma thire ndiui gwe story itirendaga ngugi no weto nduma yani hakiri cia kuituma kuu ri ukoraga wecia guku ziu cia kuhiti wa soka back no ne ndoi kwina mundu wethamberia uguo niguo ukundu uri ukoragwo meciria-ini makwa so ngimwira na watwira twithamberi kiki atwira mimi niko soko nini live riu ikiingira handu muno moke mathikirie story gugiuka andu mari ingi muno na ngiambie kuona to blog ngitona tondu muthia ko blog maundu maria matari ho riu riria uyu agwetire turitwa akiuga ni ndirenda kuhoya murekera mwaka uyu tondu ni ndaigua ndingithi na mbere ni henanitie ngimurio henetie u akiuga ni henetie ya Kenya nci na ni ndahuthirie page ya Karangu riria atu agwetire ritwa riu uguo ngimwira na utanathi muno ambe rugame ni urikane maiki ndamuhoreirie ngiciuria tondu ndonire bloggers cianjia kuingira cianjia kuga aonge ngimera tondu mweterire kuonge o muthimo kauge ciugire ni ritwa riakwa ritikaikio handu hariku ritire haha na tondu live no yakwa no yukaga andu ingi na mutima trendithagia ri ona rugano no mureke nduthire ha aikiuga ni ahuthirie page ya Karangu na makihenania na gugituika ni kwahothwo mbeca na igikihothwo niona ndio nginya nona nginya horo cio ni wahothagio mbeca nie ngugithikio horo toci niona ndiui kugo nie ndahanie muthikiriria mwega na mundu ngitara muiretu tondu ni anjuririe atiriri Essy ungi ni advice ate ngimwira ni undu ingi ku advice to thaa ici andu makoragwo moe we wina Boito
na wewe mutumia boitu na maundu mawe ni wiguite ndungihota gukiriria tondu mundu amenya kiratu haria kiramuria no he giaku kiinya kara kanini thie thabari nginya Murang'a nani ngone giakwa ikuria kera kinene ndungikinya havara so mundu amenya kiratu giake haria kiramuinya ngimongi ko nigo maundu mau makurituhire muno ni sawa wiiturwe so ndamuhire platform tari kwiiturura hau ni nyitiriro hau umuthi ni ndiragutwarithia kahora riu ri Agnes ri niki kiu giatumaga wiigwe ni ukwenda kwiiturura niki kiu gia gutindika wiigwe riu ni ukwenda kwaria uhoro wana. Okay, gitumi kiria giatuma kianipushaga ni gukorwo atiriri ni ndegagua deep inside me ni njikite mahitia kuenia Ngai na ngabenia andu. Wahenetie Ngai atia? Nuona riu kuga mwini twikapo of which it is not true. Nuona suno mapeni kiguru nyuni ndegagua de guilty very guilty na no wahenetie andu mwikapo no gurikinya atiriri maicini maku tondu mwana ikana mbuitu no igwa atongi mwenda no he undu mwekite nake asa we were just friends ona kugeithania ngethi cia muthemba riku cia gicicina isu ni iriko cia ndamurano asa yari tutiata murano undu ucio no waiguikaga no igwa ni uraigua ni ndegagua onditobirite na ngegua de very guilty by the way kiuria kigia gukuri ni atiriri waregire gwetha Karangu wa Muraya niki tondu niwe mwahuthite platform yake ri niki kiagiritio wicire wethe Karangu ndwari na namba yake ni de namba ya Karangu ona ndire ndaranirie nake ndire ndaranirie nake ku kwita via ndendari na kena thimu yeah no niki undu tukianjukumire ngigwa it is the right time to open up and then kwari date mweri January na ni nderite Ngai nyindirenda mwaka wanjiririe ndina maundu ma mwaka muthiru ndimakuite ngoroni kigurira ndengirire live ni ya Essy ndonire it is the best time waigire ate live ni ya Essy ya Essy ndaugire atiriri nyinde bau andu mathikiririe me I had time with my God nyini nderite Ngai anjobere no ngona yes ona korwo ni mboete Ngai msamai that is not enough because uku nje watu public people watu bado wanajua twikapo kiogo ni ndegagua ai bado kono ndundigetie no riu wona ndiagite vandu dengie itororera kiogo rira ndengirire live ni yawe ona ndari nyomba rira ndengirire live ni ngiona ai this is the best time. Ndio uyu ni muwaine nake uyu. Asa nyi uyu na nimite mutunganite nake. Asa umundu ni muthenya wa mbere ndamona. Like wa muona ori. Umuthi ndio ndamona macho kwa macho no de follower wake. Okay. Ukiwa we itorore. Aha. Werire andu horo wama. Nge itorora ngiaria mangi uga nyine mboete mubera kwi Ngai kwi andu aria othe nda misleadire kwi andu aria othe nda uthirire platforms yao Karangu wa Muraya watu wote wenye wali to support expedition Masai Safaris Alex wa Jamii Pishori T1 TV Kenya asio the wairimo moshiri ngiuga nyine mboete mubera yeah okay riu umuthi ai uguo ni gwaigire haya nyita wenda amenya we murakaru bohorere riu thaisi iri Agnes now you have the platform kana te Essy niguo tahoya musamaha ucio wega twambire na Karangu wa Muraya ungira Karangu wa Muraya ati okay me what I can say na otoria ngoretwe ngiuga ba mbere if I am a bad person undu ucio ni ndengira ukirire up to the grave na guti mundu angira amenyire nyi guti mundu anifosire guti mundu aningereria ati njugi undu ucio ni nyu mwenyewe ndakirire ngigwa asa ndingikira ringi I must come out and speak the truth tondu nenjoe kwaria o speaking the truth always sets one free no gune gundendaga kiguri unyo thaisi ndiyuga mi ni repentete kwi Ngai wakwa na ninjue Ngai ni munjegu kwi andu othe ananda uthirire platforms yao Karangu wa Muraya najua against nyu muno yani ara make story ino yonekane like nyunde mundu muru no we mwenyewe ndari aretikira kumbe time njireithie mwena wakwa wa story kwe ando the 22k you are talking about me I'm very accountable na ndiraugire ndiri kwereithia how the 22,000 was spent because even before the 22,000 came mimi mwaka moja na miezi 8 I was taking care of boito nditegutethwo ni mundu nditekuringirirwo ni mundu I was there for him yeah so
you were confessed where Karangu was innocent. Very innocent. And he is still innocent. Very innocent. Thank you. How no wakiria nacio the wakoro kimahoya murekera. Riu we nawe Essy o ne confess TikTok ine yaku na ne aria aheana we wacokire kuingirwo no ni gwathire atiriri ngugi ona ngwamba gukurikiria very good question ni acio makuingirire ni mafansi na aratamwe aria ringi makiwi na kuria kabere kaundu kanjigi gakwa na Karangu yani tatu waine na Karangu nike ngurie kiuria kia mbere we no we Karangu wa muraya muno you know him very much muno na ngiuga muno ndamanisha ati njui Karangu muno okay riu haro ya soka kuma ko nike ndie hau ikwenda gukinyira muno atia o weigira live le ni hakwa ni twa koro ni hakwa ngwaria uma uria wa ati ugo muyi tuciiga ati mane ohora mundu ukombo-ini nie na Karangu tutiguanaga uguo niguo nduria wa ma ingitara uguo ni makiria ma miaka 10 ni na ni mwahitanirie nake no mugituga nake no mugeithanie ni undu uria njikire ri hakwa ri tutigeithanagia kabandige uhinga wa gutinda ati ngihenania ati ni tugeithanagia no hindi ko ni kuigwa to ngicemania ndo yes yani ile tu ni ya we pita ukiendanga lakini hakwa ni Essy tutiri urata na tutiri na kwina andu marani ataka makanjira ati we urathi uraigwa wiru ni Karangu numetwa TikTok na waigwa ati ni undu nie no koni akwenda gokimurega hizi mabitterness hata ulisema unamjua kutuliko ndauga uguo ndaugire ndina uma na tondu ndimwete kuria ndamumenyeire mutie kuihuriria maundu nyuri ukagutwe story iyo ndi uka kumwira kuria nie twamenyanire na kiria twahitaniirie nyuri ukagutwira ona no ukone nguko kahinda gatari kuri no nigetha ti hot story atukire ri riu kire kende ndagukuria tondu ni hanjikarite ngurie ri story ya Agnes ni uramihũthĩrire kuonania bitterness yaku kuri ucio uragweta ndirahũthagĩra ukaito ya andu angi ngihũthĩra ko ni gukihuthira ri watogithio gethe mundu na kuu wa TikTok uguo kana kinona ndio ya Agnes nie na ingimuhuthira ko ndahumuhuthagira ngugi ni maundu maria Karangu na njiko ngakora maria nguruhanetie namo ko ndahuthagira ti thaa ici ingihũthĩrĩte tene na Agnes kuingira live ni yakwa ri ona andu ngwicio na andu amwe arata aria ahakui Karangu ri ni moe na ringi family members ciao ni mari live yo ku ni moyo ria wothe kwa happenire tondu ni ngugiginya credit ndiari nyamu yo githi guthiririkira niguo ndambati Agnes niguo ndekirirwo bundles ni muhiki witako Dorcas akoragwo nja wa bururi Dubai no wanjirie cindo kwendi live ni ko urathie okay let him know you have nothing against I have nothing against him ndiragia uru nake nigetha tuko tukiurania ki hindi ongikorwo hindi yo wanjikire ugo wanjikire ni ndiaririe thaa ici ndoka kwaria nigetha njarie njike atia no riri ndikwenda andu manyingirie kaundu kauga atiriri ati nie ndirahuthika kumpull down tondu kuri andu ingi muno moi story kiria tuoranirie andu ingi makwa moi kiria ni nake tuoranirie so ni marahuthirika muno ona guka ringi ukaigwa mundu akwira ati ng'ania ri ona iga ati we no uramwika ati we no we urenda kumucokia thi ni undu ni arengire guguteithia hindi waki na depression ni mandake ndithi no ndateithikire niguo ndi undu ingihuthira no ni undu wa kaundu wa karero ati nie ni machungu ndiramo ati tondu ni murathime ndenda kumupull down inyumo moya na kiwe nakio ringi ni ndimuona atariki okay good nitirira hau uguo that's a story for another day neguka kumiheana na neguka kuheana story ngugi nigetha ritwa riakwa rikrio nigetha ritwa riakwa rikrio uria tuoranirie na haria twakinyire na uria gwathire ati no muthi ni ngugithie event ata na moini no ajite event njae guthie onake no tukugeria kumurichi nigetha mugakorwo mwicetinde ijueri tutingeikarania no cio mborane muno reke andu ni mageyagwa na time yao ya riri ya gukorwo ati ni urenda ngoro yaku ri uko wa mithondeka tutingiuka ati ori mutikarite nake setini na gutika to raithi ati nigetha twariririe tutambite kwaria na riu ona mundu ongikorwo akienda gukorwo na wira wa ndeto icio ri ori ndione mbere ndingitindanira ringi na gukumburia ndeto okay riu ri Agnes ri oni aronekana na maundu maritu uyu na maundu maritu but ndu mwange ni wiga atiriri you have nothing against Karangu that is so good nigetha andu marakuhura ri winjikirie atiriri utige kwiro hihi wina uru nake na wina uru nake na wina uru nake that is so good Agnes ri ndeto ici kuma hindi ndeto ici iraibukire oiburari waturi maundu mari kugereire mundu ni mone kuma ingi muno but especially ni kuma kwi andu aria matoi rugano ritu na mbuito aria bara rwanjiririe aria matoi comments ni nyingi muno ni ndabuthirire mbuituru kwetha mbeca ni ndamubuthirire nai no ringa kidi gwatiriri
yes ndirarega ni twabenanirie no kai ndakibenanirie nyika onake ari oho kiguma kini attack onake agirirwe always etikirire kubenania niki at the same time the 22,000 iswira tukika ni twaberwe nyinde accountable for every single coin where the 22,000 was spent na ona tutanagia the 22,000 beleo nyine ndaturite ndi mutethetie ngamubegia kuria ngamubegia kunywa ngamurivira nyomba ya gukoma na ndiakaga ugu nigetha ndethwe ni mundu kana nigetha anything happen. I was doing it willingly kuma ngoroni yakwa. Yeah. Hihi hena mundu o hinde story ni uraimirire ri ne ratuika ni Karangu ni akurichite we mwenyewe asa ndari arakwariria ndari aranjariria new personally ndageririe kumurich ndano ya thimu ciakwa yeah nigetha umuhe uhoro wa ma riu nonekete tari we muru thiini wa rugano ruru rugano ruru mundu riu aroneka e muru kuroneka nini andu makauga ni ndabuthirire mbuituru maundu maingi no riu me I have one question we nyini ndirakioneka ndi muru tondu ni twakiberwa ngiri 22 years yet the 22,000 ndiana buthira nyika na ndiana buthira for my own purpose twabuthirire nake na even before that me I'm very clear ona ndirauga mundu athiko kijiji kiu athiori even before that me I was taking care of him even before andu mokite through. Okay, ugie opportunity ya gutungana Karangu wa muraya otuike ni warariria ni ju video ne comment I'm 100% sure ne komwona talk to him. Okay, nyo Karangu ingiuga atiriri I'm really sorry ni ndabuthirire platform yaku uru gote mundu atabitagia na tondu nyu gote mundu arani force kana gugagitwikika gukura twikika nika ndira buthirire Essy nigetha tubiane taka turakuburai mimi mwenyewe ni nyundiranjiririe ndeto ici personally si mtu alitoka hapa arathi ground arakora maybe ona tutikaranagia na mbuitu ona tutituraga pamwe ona tutiritwekarania pamwe nyo personally ni nyundiranjiririe ndeto ici gitumi ni irani pushite na ni ndirendaga kwario boro wama kiogo Karangu ingienda gukwira me I am really sorry ninjugite ni sorry ni ndabuthirire platform yaku uru na platform cia andu ara mangi na mundu angiuga ni aberete mtu usamewa yeah we kiurini atiriri no Karangu ndarera kuonania ta we muiritu muru we uri aronania nyuni nyu muru boito ari yani arenda kuonania nyunde muru boito ni we mwega mwire. Okay, another thing uri ndingienda gukwira Mr. Karangu, you know the posts you have made urageria kuonania nyu Agnes nyuni nyu mundu ria muru yet nduri urambe time othikiririe nyu mwene wigue what I have to say kana ukithing cloud umenye rugano bara rwanjiriritie na ura kwathiete kioguo nyu ando matige kuni attack nyu personally mathikiririe all sides of the story. Yeah. So I also request to request Karangu with all the humility. As long as you could talk to Agnes. Me I'm ready to explain how the 22,000 was spent. Ndigetige kuonekana takanda akirire mbesa. I know he's a good man. I know he's a good man. Na muthuri wakwe kagiteo, na muthuri utaga wira mwega. Karangu tafadhali with all the due respect. Either Agnes na wethe Boito umaikarithie tondu o mwiri tu nathie depression ni tondu wakuga we niwe muru Boito niwe mwega considering what she has gone through with all the humility ni gwenda gukuhoya witikire gwetha Agnes nigetha ndeto ino twike ya gukorwo igithera. Yeah, because personally I'm feeling bad that all through nyindorete ndoite nake but nona mundu anariga gwatiriri kai mundu wega wa mundu gikiri uriku nyunga rwana maisha make for all that time lakini ndagika ya 60 ya soka ya tan nyuni nyumundu uria muru we ni mwaragia na Boito like ninjiriga kuthi kumucerera but the last week of last year 2022 nindathiete kumucerera but ndathi kumucerera I got disappointed nindo ndakorire nginyangu ira cio ndamuguririte nendirie yeah okay murori wakwa otogura igwa ru ni rugano rukoretwo rugitire thiini wa bururi-ini uyu na kiria gitumine nyende gukorwo gikinyira uhoro ucio ni tondu wa Essy ni muwiti tuta channel ni akoragwo agioka thiini wa show ino na njiria kwina andu makoretwo makiona Essy agicokia na respond na ndaigua kwina rugano rwiho ruri kuno ni turioka gwika uguo but she has confirmed ati we ndari na uru no uhoro ucio no undu ucio ni mwega but he no ndungi mutwanyita haha wigi Agnes ni arabatara guthikiririo nigetha ndagatuike niwe muru
Mboitu na niwe ukiriki othe nimetwo nigetha maranirie nigetha gutigirira ati horo cio no atuika gukorwo no wahutha na ni watuika gukorwo wi mwega kiuri ni atiriri Mboitu ri ungitungana ke ungimwira atia Niyo Mboitu ingimwira atiriri for all that time before fame, before andu matumenye, we were good friends and we were living a very humble, mutorere very humble twina Mboitu. Tukarugaga kima bau wira-ini tukaria akathambiria ngamuriba tukathina mbere na maica maitu but rĩrĩa maũndũ aya mokire na after nyunda ruci wera na wera wakwa wathithi nĩrĩo gũkite gũkabia na taka na after nyo korwo ndĩna speak out gũtĩ mũndũ angĩramenyire ndeto ici no tondũ nyo personally ni ndĩra speak it out nĩrĩo maũndũ aya mothe maraumirire nyo thaa ici ũrĩa ndĩngĩarĩria Mboitu nĩ njikarĩte nake na nĩ ndĩmũĩ ũrĩa ndĩngĩmwarĩria nyo no ndĩmwĩrire Mboitu you have a bright future but my advice to you is one thing you need to do away with completely is drugs because drugs gutena kondo iko gutwara they'll just but drag you back so Mboitu my free advice to you is Mboitu wambe witikire utigane na maundu ma bangi utigane na maundu ma njobi and all shall be well with you na nyundira ku wish the very best in life and you know I have always and everyone in the village knows that I've always wished the best for him. Andu itura ni moyo ni wateithagia Mboitu. Kabisa, everyone knows that. Na andu othe ni moyo. Okay. Riu what do you say about all these stories? Mafans yaku ni magikui, mafans yaku ni monie thiini wa rugano ruru. Ungiuga ati horo wigi rugano ruru weci. Ni nguga atiriri. Wiragwo mutitimurano wa mbwe. Wikaga atia nginya iria itaima naki waicithagia nginya iria itaina muruke mutitimurano wa mbwe uhaicithagia nginya iria itaima na muruke nie ngwiciria hau muruke-ini uyu noho ndekire atia rugano rwahaicĩrĩire ndingĩenda kuga ũguo ũrenda kuga ũrakũrutire thimũ ĩyo kwĩra ndĩ Mũgĩkũyũ na nie oguo ndirahuthikire ati maybe maundu ma mahapenire nie ni ndirathoma maundu maingi muno ngugi na rugano ruru andu no mone ati ma trends mau na mone ati bitika iria ciekuo ati nie within 1 month or 1 month and something ni ndiraingira live ndecirire nyingire to ni mweri imwe nie wici andu akwa happy new year na we kwa mundu nginake ngore yake aherete utoe nie twana kuruhana na Karangu nake akiingira live yatho ya Karangu wanyita riu ndenda weke maundu maya matiriri maybe coincidence ni coincidence atiriri ona ni nginya mwenyewe ngeyuria atiriri muthenya ucio tondu nie haha iguru hakwa TikTok ni anyonagia kwina andu angi mari live na kwina live cia andu metagwa mwiti na aria angi na dada Sara nio makiuikaine muno ri ni ati madam ndaingiria live icio yahuthikire o iria kinda ni mweri imwe January mwaka wa 2023 ndeuria atiri niki Ngai endaga kuonania kana ate kwenda guthie tondu in fact iriga dress maundu maria mahapenete na kukuthutha megie nie na Karangu nie matiri manjuka hakiri makenda ati gwika ati kungia ati kana manyoni ati Karangu kana ni mundu mwega kana ni mundu muru hakwa personally hari undu mukuite tariu mundu arandikire comment hau arauga atiriri ona ni twonire mathiko fulani agikuma rwimbo nona i no ni hakini ciakwa itiramenya ni kumo nyumire rwimbo njirwa tondu aini aria makioikaine ni mainire ri na ithuĩ riu aya twigukuthina ni urakimya tukiri othe ri Ngai no ari tuinwo na ithuĩ no tugagituika cema iguru ndionire undu cio na anathango no riu andu angi makiona undu cio na anathango aria moire twanora kiria twanoranie ni ngwenda kuga ngugi ni ati ni ndirari ombo emwe irari nja wayo igithie gokuria rathiaga ici iratitimura na ikihaica na iroka ireka atia ni irahaicirira na moicaniro irahaicaniriire ri ciratigire ni ndakuruma ndaciguagira guku mugongo-ini irahaiciriirwo ragwa haya undu ungi njuge ndingiuga ati kairitu gaka ni kanitikire advantage kana ki tondu nako gatirakiweru kwina maundu mangi ona akenda royo na koni akimenyaga ati no ni thu ya mundu ndangiekire atia ndangiokire na no igwa we ndai na thina na na ni ndimwira atiri kwina andu ingi muno maranja huyu msichana alikuwa anakutumia mbona aliingia kwa live yako alikuwa anataka kuwakosanisha na Karangu ni ndo ina intention cia kuhitithania nake tondu ruwe kana tuhitanitie wendo ona ndingwisia wakirio cukuru no na i so ni gwenda kuga atiriri ati nie gatagati ka rugano ruru ri nie ndire mundu ndiroka haha ati revenge nake revenge ira ingenda ku revenge ingenda ku revenge na revenge imwe ya atiriri ati Ngai arituma
niĩ nginya na ni harĩa anakinya rĩa magatĩyo no nigetha ndioka nĩngũka kwa nĩngũka nigetha nĩ ũndũ wa andũ arĩa maranjũri nĩkĩ mweka nĩ tũkwenda kũmenya kuna watu wanapenda machai sana kuna watu wanapenda chai sasa hiyo hata si chai ni uji nĩ coro mũhiũ ũcio nĩ coro mũhiũ tũgeka tũrũgamĩte tondũ na mũkanjigĩra maĩ handũ hakuhĩ tondũ nĩ ngakoo ngĩrurumwo na maronda ngirĩire mĩaka mĩingĩ mũno maronda ma kuma mĩaka mĩingĩ na ngendi nĩ mĩaka mĩingĩ nĩ mĩaka ĩkĩrĩtio makĩria metandatũ ithiti mĩaka mĩingĩ so ũngĩkorwo nĩ arauga niĩ nĩ kwĩrĩhĩria nderĩhagĩria ngũgĩ ndĩrarĩ na opportunity ya mĩaka ĩno yothe kwĩrĩhĩria niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ atĩ ndienda wĩye show yene show yuma ya Agnes agĩtheria harĩa rekire nĩ mũtitimũrano ũrokire gwaku iratitimũranĩra kũu ũguo so Agnes thaa ici wĩkũ rĩu Ni thaa ici ndirĩ mũciĩ nĩkĩ ũreka kulima tu biacara yaku ĩrĩa waigĩte biacara yake Ni ndarĩ na portable na ni ndarĩ na general shop. Na wewe niwe waigĩte? Wakorwo mbeca cigĩthira? After ndakorwo mbeca tika wĩra wathirire ni ndariona stoko but ngiona ni ũndũ wa nginya maũndũ acio mangorire makwenda maybe gwĩka suicide na ndũĩ aciari na family nĩ mambire kuni encourage nyambe njikare away from work nyambe njikare we no we mũirĩtu keigĩra wĩra ũcio wothe ti mũndũ nĩ nyende igĩrĩte na tikate ndaigĩte nĩ wĩra ndutĩte for a long time yeah tha icio Ngai angĩkũhe opportunity ũngĩenda gwĩka atĩa just business which business serious yeah that's what I love most rĩu tha ici wĩ gĩcagi-inĩ kũrĩ mũrarĩma are you single yeah nĩ ũrenda mũndũ very single day soko na magũrũ merĩ mũndũ angĩigua nĩ aranyenda anjethe but aririkane I am still a mother of one amenye akinyenda kũnyenda ona kamũrigo gakwa ũrĩ mũritũ wera ithatũ thoko no njũrũrĩte kuo ngahunyũkĩra no yoigaga ndarenda gũciara ndingĩenda so thank you so much asante sana Agnes nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka I know kwĩna andũ maratwĩrorera ũguo na nĩ moigua rũgano rwa Agnes na nĩ moigua maũndũ marĩa mothe hetũkĩire no kũhe na mũndũ rĩngĩ ũngĩenda gũ support wambĩrĩrie kabiacara no ũthũre Essy rĩera rĩbiano gukanjuge nĩ arĩ njetha nĩ gwetha nĩ kũhe na namba yaku namba no thank you mũndũ ũngĩenda kwaria na Agnes na atuĩke gũkorwo akĩmũkinyĩra kana mũkĩaranĩrie nake korwo hau single na nĩ ũrenda mũndũ ta tũhe namba yaku Agnes hihi na ningĩ akuyo tanuga ũkwenda gũkonclude story ĩno atĩa ũcoke ũheane namba yaku okay story no ũrĩa ingĩenda kũmĩconclude nĩ atĩrĩrĩ a lot has happened maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte the story that was real ũrĩa twatũraga na mboitũ mabeni makĩingĩrĩra bau gatagatĩ rĩu nĩ niĩ nĩ njũkĩte ngarealize whatever I did was not good na niĩ nĩ iherete ũrĩa ingiuga life has to move on mboitũ no nginya ĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake na nĩ no nginya ingĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa kĩoguo watu waache kunijudge andũ matige kungua na ndũgakĩjudge ũrĩ o iki na ndikajudge ndĩrĩ o iki tukuruanirio nake hapo pamoja because we were together in that yeah okay mundu agenda ukinyana na mbere ku okay mundu ungienda kunginyira no anginyire through 0752 01 2206 kana no anja the TikTok nditaga mama Natasha yeah thank you we nĩ rĩu kũraka nĩ kũrathirire ya ndĩ mũrakaru no kũrĩa itangĩenda kũingĩra gĩthigithania-inĩ na January na nĩwamendera caria mũthia mwana secondary rĩu ndĩ na stress ingĩ na gũkũ behind kĩrĩa behind online rĩu ndwenda gĩthigithanio gĩthigithanio gĩkĩ Ngai ndakareke gĩthigithanĩre kuo how are you doing now I'm doing fine ona cia kĩũmbũrana no ya wekora bara-inĩ ĩngĩ ya online ni otigeria ndora ya mĩtĩ ya gũtira nyondo yo ya mĩtĩ ya ĩrĩa twĩrĩga gwĩka otige nayo nĩ mũndũ ndagĩcokagĩria personally rĩ na itiakĩarĩ rĩu ta ici rĩu nĩ iria rĩu ngwĩciria rĩu ĩno rĩu nĩyo ĩtagwo rĩu bara ya atĩrĩrĩ ona kabangĩrĩ bara tũroranie na mũndũ personally atĩ ũranjĩkire nona no ti ya gũkuruhanio Agnes nĩ mũndũ very new thĩinĩ wa social media hamũtare social media mwĩrĩ ũrĩa kũrwo kũhana
we kumbura na gui wekire gwetha kai no nguo cia cuma yo mbura no we ukegitaga tondu kindu kia mbere njo no magererie muiritu depression ndekire unjeria de serious ati kindu kia mbere no mamugererie depression na nimekumuhura muno kuro ni kuro na indo ingira live ni ndamuri ukirinde thiri radio menyerere atiriri mundu kwa babo mutharafa-ini niwe ona ngucia wanjiri kurumirwo hau comment-ini hau wehinga matu itikira kwambo warikio itikira kurugo turone kurugo itikira kuingira nyungu rugo warikia kurugo uri kwaimira uri muhotani tondu at last andu othe nimekumenya uma na mamenya atiriri ati Agnes thaici ndai na mbuito na mbuito ndai moko-ini ma Agnes nona nie ingenda gukwira atiri wewe umie guku social media-ini tondu social media ndire mundu wifavaga ona ni rona handu makinania tata ndirothira hau nya ni kuona kaundu koru magoka manumitie takina matikaririkana ko ndana tuma matheke nwanyita so iyo niyo social media gwenda o adopt muture wa social media ati ni uri negativity na ni uri positivity oya positivity tigana negativity tondu ni gukunina na ndugetikira riri oguriga kwina andu ingi muno andu ara othe meroragira mundu ni andu ingi muno ngoro yake no nginya mihuthie warumo gatheka wacabi ugakena wacabi ugakena ena andu maroiga atiriri kwina andu maroiga atiriri Agnes no weka wega kugweta oguo ri makiga ati Agnes ni ahuthirire mbuito gwitongia no igwite undu tocio andu tacio ngi ma respond rate andu acio ndingi ma respond atiriri gutethie kuria gugituika ndatethekire nakui it is the 22,000 which I'm saying I'm very accountable no muteithitie miaka makiria no nginya ukamwakira nyumba I've been with him through his dark days ngoretwo ndinake kumpatia chakula kumnunulia nguo kumlipia nyumba everything I've been his everything and everyone in that village knows that na ikorwa ni mabeni ndiraria onake aorie ma alio edo alio horo ama aonge ukweli huko niko jitanire no kurekania riu ri I think ni twakirie heno ndugitanaria ndigwiciria no ndugitutana heno ndutugite kura yaku ni yathera na waiga Essy atige kuhurwo Essy ndakahurwo ni mundu nyini nyunde twarire live ni yake nyunde ari ndimo itwo kumona social media but at personal level umundu ni ro muthenya wa mbere ndamumit yeah okay thank you riu ri that is so good na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutwirorera no arikiriria mundu ngenda gukinyira ngiukinyira njira hana atia ni mundu ngenda kunginya ngigurire muiritu yu cai athia akinywe tabe imugure kwa cai nyambe huthire kiria ambe urelax nyambe relax tondu ni kuranyitana muno thiku ici ni kuranyitana muno no ndo ingenda kuga ni atiriri thiini wa maundu maria ni njikaga social media ndikaga gemeire mundu ona umwe njika maundu maria ni marangenia niki ngugi ndagerea depression na ndagerea stress hinda inene kuo ni uri koraga social media yakwa ngikawetiga nanie kuria nyumite we ndungika atia ungicokio kundu ngikinya so ni ngwenda kuga ati ni rugano-ini ruru Agnes nekaga muno ni gutheria ritwa riakwa na mundu ngenda kunyita thi kuria TikTok ndita Essy Wanjiko ungenda kufuata Facebook ndita Essy Wawiri official na YouTube ndita Essy Wawiri kwina nyimbo kou kwina maundu makwa maingi muno ugathi haria ukerorera namba yakwa ya thimu ni 0725 839 200 0725 839 200 uria ujikagiria kanyamu agikinjikiria yuma Mary Esther ndege tharagia hau tondu mathia wikira ritwa ria Essy Wawiri makaja ni ciekiri atia so ritwa riu riumaga ria muthungu hau ni no ni mukuri no muthungu tondu rikiumaga Mary Esther eni that's so beautiful thank you for coming ni tondu wa gutheria nigetha mafans maitu matigikare makiure niki tata arahurwo kuria Agnes ni weka wega ni tondu wa gutheria maundu macio me mothe na tugacokia ngatho cia mwanya muno gacokia ngatho cia mwanya moni maria mothe mariririo thiini wa tabarira eno ti murugamo wa Ngugi wa Karanja MCTV ni murugamo wa Agnes na murugamo wa Essy ni guti mundu rahora ndi na mundu na uru na ndi no horo hone ndatheria hau no hathe ati mundu maria mothe andu ayothe maria ni mirugamo yao na ni ndi na uru na mundu na ni am a great follower wa Karangu wa Muraya and I really support what he does. He is a man I respect so much. Personally, ndidatugana nake utoro-ini wakwa. I have never met him. No kumuna ndimona thĩinĩ wa social media, but I have a lot of respect for him. Nĩ tondũ wa mawĩra marĩa arutaga, nĩ tondũ wa gũchange society, nĩ tondũ wa gũtũra mĩtũrĩre mĩingĩ mũno. Na nĩngeretie ta TV nĩ tuko tugicenjeria andũ mĩtũrĩre. I know it is not an easy work that Karangu does na andũ acio angĩ othe. So all those who try to help the society, God bless you so much. Na Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Thank you, God bless you. Thank you ni tondu wa guka. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Na maundu mothe ni meka. Nikindi ndimagurire kanyamu angikunda
nigetha mambe maikaikurukie maundu maria menamo. Thank you. Thank you ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthikiria rugano ruu. Ndakwira turathikiria rugano ruu na njira yothe na njui ni wathikiria rugano ruu wothe na we ni wokujaji nikio ndiga mawoni maria mothe mariririo haha ti murugamo wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Tutuko twina oru na mundu na tutihuraga mundu orona umwe ithu turutaga wira na njira yerekereire wira Ngai atuhete wa gutungata andu ake na gukurehera ng'ano ciaku. Ngagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithui. Tutanarikire wega ngurikania ati angikorwo no wambiriirie mwako na wambiriria mwako ukirega kurika riu wathi gwa promito ni megukurikiria mwako. Kwina andu makorwo hihi mena matanya ma gwaka mucii ringi akona tubesa na ringi gatagati-ini ka maundu macio mothe mbeca cikaga angikorwo no wakinyire hau uguo rathi gwa promito megukurikiria project yaku umego gukombora wikare gwaku handu hakuriha nyumba iri ri urihage ino yaku maica maku makorwo memege tikira kwanira promito kwetukira 0729 506 506 nigetha ukorwo ukigena ugucio makiria twagucokeria ngatho cia mwanya muno thina be korwo like ugisubscribe ugishare na comment ni nambe na gwika uguo nigetha maundu maku makorwo memega nije tagwo Ngũgĩ wa Karanja MC muboi wa mbare ya marigo. Merry Christmas and Happy New Year na Ngai akurathime. Thank you.